Ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa kwa Mombis TV oro hamwe na Gikeno TV ngakunyita ugeni na ngauga ni ngatho cia mwanya ni uthiaga na mbere na guturumirira we ukoragwo subscribe-ite ni tugaga ni ngatho muno nguririkanagia turakora o muthenya koguo hindi ira wona video citu mekaga sure ni uratu support na muthenya wa umuthi Gikeno TV tukiri barabara-ini nene ya Parklands ni hakuhi na kanitha wa GCC kana Jubilee Christian Church. Ya na nikuo tukinyete muthenya wa umuthi gukigerana na ndeto iria ciragikorwo cikiyumiria muthenya wa ira cikigie Bishop Kiuna uria uragikorwo agigitiga a very big gap no mbere nene reke nyambe negere muruno wakwa mbe tugeithie. Thank you muno mundu gwitwo Mombis ereri aitu uguo makorwo mugitaririo turi haha uguo barabara-ini nene ya Parklands hakuhi na kanitha wa JCC ni twakorwo tugikinya ni tukorwo tukimuonia uria service igukorwo igithii na mbere wa kahinda gaka ni mehaririria na nikio twakorwo tukiuga no nginya tukorwo tukimuhe updates wa uria maundu maragithii na mbere uria andu maragithii na mbere na gutuma condolences messages nicio twagukorwo tugikinya muthenya wa umuthi nigetha we mwiroreri witu tukorwo tugikumenyithia nie njitagwo Tipolem Favored na mundu gwitwo Mombis irahe kindu kirakorwo gikihanika ndiwe kana we wita Mombis uroi Bishop Kiuna ari mundu uhana atia. Okay nie ndiramuwe ta ndironaga ari family man ni ndironaga he was a family man ni arari mundu a very good husband ukimanirira na uria ndirakimarumagirira makireni hamwe na mutumia wake niwe Reverend Kathy Kiuna ndanamarũmĩrĩra kwa ihinda inene na muthuri ucio ri kana a man of God juge man of God kana Bishop Kiuna aronekaga ni mundu urendete family yake na njira nene na ni arendete nginya mutumia wake na njira nene na nginya tu video turironaga magipost poem ona mbica ndirakwiraga ati no father to church members nirakuonagia even no ku mundu koragwo kanitha-ini nirio mwega no akinya nyumba ri ukona hakiri na ka difference okay reke njuge ati ndikiri so much into them ngimenya maundu maria marakihanikaga kuu nyumba no gukiringana he maundu matahithikaga na the relationship iria marakiri nayo na mutumia wake matirahotaga kumihitha ini marakoragwo mari so close na undu ucio niguo uratumaga ona andu aingi muno ukaigua you are attracted to join the nini kanitha wao niguo nironaga ngina kanitha-ini riria Bishop Kiuna aratua kwaria aratua kuhunjia no nginya aria angira recognize mutumia wake Reverend Kathy Kiuna na ni wonire riria akorirwo akiuma nja wa bururi ni arwarite kwa ihinda murimu wa cancer na mundu riria akoragwo agicoka ni akoragwo akirecognize mutumia wake ni tondu na njira nene muno makiria na tukona ona social media ni ndironire andu aingi makiuga atiriri ucio ni umwe wa mabishofu aria maronanagia marendete atumia ao na gikiro kia iguru muno undu umwe na family yake na heka video marerigire page yake kana njuge arapostete thiko inya hetoku thiini wa page yake ya Facebook haria arakoragwo akiuga ati ndioi ingiriha okoro mutumia wakwa ndakoretwo nani ni tondu atua kurora na thutha arora rugendo ruria akoretwo akigerera arora kuria athiete nja wa bururi na kanitha ugatigwo moko-ini ma mutumia wake akona no uragithie na mbere na ni arakoretwo akimurecognize na njira ya mwanya muno makiria undu ungi ni ngikorwo ngiuga uhoro wigie Bishop Kiuna ni uhoro wigie gutungata Ngai. Bishop Kiuna ni mundu uratungaga urona tita yani na wholeheartedly onawe ugitungata ukaigua ta uratigia gatheca nigetagwo ithenya no ye ni mundu urerutire muno okorwo ni kuina okorwo ni kugoca Ngai okorwo ni kuhunjia areheanaga ari wothe riria arakoragwo agitungata Ngai na tuge it's a challenge to us na ithe etikia nigetha riri ona tuge ona no korwo ona ti whole ama tuseme Christians in general ni atiga a very good example yoria mundu afati gukorwo agika agitungata Ngai ucio ni undu tutakariganirwo na gutura meciria-ini ma andu aingi
na nĩ mũndũ ũrerete andũ aingĩ mũno. Nĩ tũronire condolences mũthenya wa ira. Immediately arakorirwo nĩanĩrĩrwo nĩahurũka. Nĩ tũronire a lot of people na nĩ legend a bũrũri witũ wa Kenya nĩ marakorirwo magĩkĩmũmourn na njĩra nene. Tũrona mabishop, tũrona atangathi, tũrona andũ anene mũno, na ngwĩciria mwena ũyũ witũ wa Gĩkũyũ no tuge tũronire condolences cianjĩrĩirio nĩ Bishop JJ wa kũrĩa Priesthood Church, na aragĩkorwo agĩkĩandĩka we have lost a hero, nĩ tondũ rũgendo rwa mũndũ gwĩtwo Bishop Kiuna nĩ rũronania he was really a hero in our country, na Bishop JJ aragĩkorwo agĩkĩmũona na njĩra nene, na tũrakĩona nginya Bishop Ben wa kũrĩa kwa JCM onake nĩ aragĩkorwo agĩkĩandĩka atĩ nĩ atũrĩte mũno eroreire Bishop Kiuna, na arakiuga rũgendo rwake rwa gũtungata Ngai rũtingĩringithanio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ, na arakiuga nĩ atiga gap ĩrĩa ĩtangĩhota kũ replace nĩ mũndũ, nĩ tondũ nĩ atũmire andũ aingĩ mũno merirĩrie gũtungata Ngai, nĩ tondũ akĩrĩ gwĩciria the first bishop kana mahinda marĩa ma gabere gũgĩkorwo agĩkĩraici mũno gũkũ social media kũgerera preaching yake. Na ũkĩrora kũringana na condolences message ĩrĩa kana ĩrĩa Bishop Kiengei arakorirwo akĩandĩka harĩ mwena wa Facebook, nĩ kuonania nĩ mararĩ na ndũgũ ya hakuhĩ mũno nake, tondũ aramwĩtaga ta my brother, ũguo nĩguo aramũrecognizaga. Na eke njuge nĩ mũndũ ũtũrĩte industry-inĩ, nĩ wakĩona kanitha wake wa JCC akorirwo akĩwambĩrĩria 1994. Ndũĩ mwĩroreri wakwa 1994 warĩ kũ? Tokorwo ona ndwarĩ mũciare. Koguo nĩ mũndũ wanjirie gũtungata Ngai arĩ o mũnini. Tũngĩtara kumana rĩrĩa aciarirwo, kũringana aciarirwo 1968. Koguo nĩ kuga arahurũkire na mĩaka 1968 eke tuge 50 kĩndũ arathiaga 60. Arathiaga 60. Very young, very young and very energetic, na mũndũ ratungataga Ngai na gĩkĩro kĩnene mũno. Na rĩu kũrĩ mwaka wa 1994 nĩguo akorirwo akĩhingũra kanitha wa JCC. Na njoke tuge karũgendo kanini ka Bishop Kiuna nĩ mũndũ ũkũrĩire slums-inĩ by the way, anagerera moritũ maingĩ mũno, na niĩ kũringana na niĩ rũgendo rwake rũronania atĩ gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩgwĩkĩra, gũtiramakania na kũrĩa ũciarĩirwo, gũtiramakania na marĩa ũgereire. Ũngĩrora journey yake, it's an encouragement to all of us atĩ Ngai no akwambararie, tondũ ũngĩrora ararĩ one of the most richest pastor ama bishop in our country. True. Arakĩrĩ mũndũ ũrarĩ mũtongu mũno, na ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere andũ aingĩ mũno maroĩ. Bishop Kiuna arakĩrĩ a very rich man in our country, gũkĩgerera nginya na Triple M na kĩrĩa ndwari yake. Ndika nĩ waiguire nĩ akorirwo akĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ĩno ĩrĩa almost 400 million kũrigitwo hĩndĩ ĩno ĩrĩa gũkorwo agĩthiĩ US, na gũkorwo ahũthĩrĩte mbeca icio na kanitha bado no ĩrũgamĩte. Arabu Bomakia Mũmbi nĩ ndĩronete he testimony akoretwo akĩruta. Imagine nĩ tondũ wa wendo all over the world, mbia icio akorirwo akĩhũthĩra kũrigitwo. Imagine there was like ni watu tu walikuwa anatoa, in fact akurudi kwa mfuko yake. Akurudi kwa mfuko yake, nĩ Ngai watũmanaga makamũteithia. Okorwo nĩ thibitarĩ na ciarĩ almost 400 million, nĩ kumaanisha nĩ arendetwo mũno nĩ andũ to gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nginya nja wa bũrũri. Tondũ JCC ndigwĩciria harĩ mũndũ ũtoĩ JCC. Ndiye we wanjiri kũmĩigua rĩ? Tene mũno. Ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa ndanjĩrĩirie kũingĩra online. Wanja kũingĩra online, ndũragaga kĩrĩa JCC, tondũ ĩkoragwo all over. Ona waingĩra Facebook, YouTube, hĩndĩ ciothe nĩ ũkũmakora live. Na tena Reverend Kiuna ndakĩmũmenyire ndĩrĩ cukuru, tondũ nĩ akĩrehaga tabarĩra ya Woman Without Limit kũrĩa Citizen TV. Nĩ akoragwo akĩhost couples, na hau niho ndamũmenyeire na ngĩenda gũkorwo ngĩmũfollow. Koguo harĩa ndagereire thimũ Triple M, ona itanjĩtie wĩra ũyũ, niĩ nĩ ndanjire gũbuata Reverend Kiuna, na hau niho ndamenyeire
Bishop Kiuna. Wow. Rĩu ĩyo yarĩ mĩaka ngwĩciria nĩ 2006 ũguo nĩguo ndĩronete andũ makĩandĩka thĩinĩ wa social media. JCC yokire kũmenyeka wega mwaka-inĩ wa 2006 no ambĩrĩirie 1994 koguo yarĩ karũgendo na ĩrĩ na branches nyingĩ mũno gũkũ ũguo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na 1994 arĩ mwaka ũmwe thutha wake gũkorwo akĩhikia mwendwa wake tondũ ahikanirie mwaka wa 1993. Yes. Na rĩu nĩ mararathimĩtwo na ciana 3. Nĩ Vanessa, Stephanie na Jeremy. Yes. Na marĩ na grandchildren bado. Harry ũmwe ũhikĩtio nĩ mũthũngũ. Nĩ ũrona? Nĩ tuonete ka latest video ka Reverend Kiuna praise na ka grandchild na dirikania eroreri aitũ Triple M. Very soon before Reverend Bishop Kiuna okĩte kũhurũka, kanitha wake nĩ mararirikana nĩ marakoretwo host prayers cia kũhoera bishop wao. Nĩ tondũ kuma US nĩ makorirwo magĩkena na njĩra nene na nĩ arakoragwo atekĩaria maũndũ makĩgeneire na kuga my home is in heaven. Maũndũ maingĩ mũno marakoragwo marĩ so contradictive, marĩa mũtumia wake arageragia onake gũkorwo nĩ aramarĩrĩria kũgerera sermon, na nĩ ũndũ ũcio nĩguo wamagucĩrĩirie gũkorwo nĩ marenda kũhoera bishop wao, na magĩkorwo magĩkĩmũtũmĩra lovely message makiuga nĩ mamwendete mũno. Koguo nĩ kuonania harĩ ũndũ marakoretwo maharĩrĩirio nĩ Ngai, tondũ nĩ marakoretwo mamũhoera. Wow. I personally love JCC. Ekejuge kumana na makanitha marĩa mothe ndinauga makanitha ma Kenya nĩ moru no nĩ kũrĩ sarakasi nyingĩ thĩinĩ wa ona eroreri nĩ muonete thĩinĩ wa mtandao mwanona makanitha mareka sarakasi, lakini JCC ona gũtuĩka nĩ ya tene no tuge nĩ imwe cia kanitha tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ ona kũngĩthũka atĩa Ngai ndagaga matigari. Koguo harĩ kanitha iria ciothe cikoragwo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, JCC no tuge nĩ imwe ya kanitha iria ũngiuga cigocaga Ngai na roho. Reke hũthĩre kiugo kĩu. Hope eroreri aitũ nĩ magũkorwo understand nĩ kanitha mwega na nĩ tũrawendete mũno, na koguo founder wa kanitha ũcio agĩkorwo akĩhurũka, ithuĩ twĩrĩ ta a Kenya kana whole country at large ona nja wa bũrũri nĩ tũraigua nĩ tũrĩtwo nĩ gĩtugĩ kĩa mwanya mũno makĩria, na tũgakĩhoya atĩ family yake nĩ igua ũrĩa ithuĩ tũraigua mũtumia wake araigua atĩa. It is very very sad, na tugakiuga family yake ĩgĩkorwo ĩgĩteithio nĩ Ngai ihinda rĩrĩ iritũ. Nĩ twakorwo tũgĩkĩaranĩria na Soldier na akorwo agĩtwĩra mĩcemanio yothe ĩrahanĩka gwake mũciĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Runda, na oho Triple M ndikuonaga tũriganĩrwo nĩ tũronire nginya atongoria a bũrũri matongoretio nĩ His Excellency President Ruto. Nĩ arakorirwo onake akĩmũn na arakiuga anathoma JCC na nĩ aroĩ Bishop Kiuna in a personal way. He was a man of God. Koguo nĩ kuonania ũndũ ũyũ wahutia andũ othe outside Kenya nginya wakinyĩra kĩrĩa itua-inĩ cia thirikari, tondũ tũronire magavana, MPs, andũ othe nĩ maragĩkorwo magĩkĩmũmũ, na tugakiuga nĩ tũgũthiĩ tũgĩkũheaga updates cia ũrĩa cigũgĩthiĩ na mbere. Nĩguo no nginya tũkorwo tũkĩmamenyithia gũgũthiĩ atĩa, macakaya magũkorwo mahana atĩa. Tũkwamba kambĩ kwambĩrĩria ithaa rĩrĩ nginya rĩrĩa kũrĩkinya mathaa mangĩ tũkorwo tũgĩ fellowship nao, tũkorwo tũgĩcakaya nao, na nĩgetha ũkorwo part of it no nginya mwĩroreri witũ tũkorwo tũgĩkũmenyithia macio mothe. Na ndiũĩ kana harĩ kaũndũ twakorwo tũgĩtigia kana kegiĩ Bishop Kiuna. Okay, ndigwĩciria no njugire nĩ tũkorwo tũgĩgĩbuata nĩgetha tũmenye nginya memorial service maũndũ mothe, nĩ tondũ ndionete mũtumia wake tarĩtie, ndarĩtie. Koguo na nĩtũronire nginya makiuga family iheo kahinda privacy makorwo magĩkĩmũn baba wao na njĩra ĩrĩa njega. Koguo tũngiuga nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkũma update in case of anything, nĩ tũrĩkoragwo tũkĩma update ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Noguo na njoke harĩ kĩndũ ndakorwo ngĩririkana, nĩ mũĩ mũini ũgwĩtwo Size 8 arĩ kũrĩa ũguo mwena ũrĩa ũngĩ wa secular. Yes, na nĩguo oke journey ya gũkorwo nĩ ahonoka, the spiritual dad and tuge pastor akoretwo arĩ kanitha ũyũ wa JCC, na koguo nĩ mũndũ ũkoretwo ũrĩ mentor, mũndũ wanarehe ngoro nyingĩ thĩinĩ wa kingdom of God, mũndũ wanahoera andũ aingĩ, na koguo ona nĩ njũĩ
kiria ona to Sezit peke yake gina aini angĩ gina kie yani ni mundu urendetwo ni andu ni mundu urakoretwo ari father figure na mentor wa aingĩ mentor wa marriages indo nyingĩ tondu ni uronaga gina uria marendanĩte na mutumia wake na ni twiragwo atiriri family is the second thing in a church family ngirugama kanitha ni warugama na nikio uronaga mari hamwe na mutumia wake nigetha tondu riria family kurugama ni ugwa na they were just like good examples to the clergy na ni marekaga undu mwega muno tugakiuga tugatuma condolences cito kuma gukwa Ikeno TV na Mumbis TV Ngai araumahe kumiriria ni tondu Ngai niwe uguraragia na niwe uhonagia ironda koguo ni agukorwo akimahe hinya akorwo akimahe hinya wa gutorania ihinda-ini riri ritu na tuge gwa kahinda gaka ni mutumia wake utigirwo kiria matamu macio magutongoria JCC kana makanitha mothe ma JCC ni tugukorwo tukimuonia ura service igukorwo igithie na mbere koguo ndugathiore mitambo ikara oro hau mwiroreri witu yes na ngakuririkania guku ni kwa Mumbis TV oro hamwe na Gikeno na tugagituma condolences citu na tugakiuga ni tukunyitanira nao ni tondu nituronire nginya Bishop Ben araugire kunyitanira nao kuma kwanjiriria nginya mwisho ni tondu ihinda-ini riri ni maragibatara support na wendo mwingi wa andu koguo nduwagithiore mitambo na wakirikagia kuona video citu mikaga cio na subscribe nigetha ugagikoragwo utwikitie mbere ni ngatho cia mwanya bye bye